ucio na nyonire muhikite gutekweherio thiini wa WhatsApp group yao nimekumweheria gukona boyfriend ura na Suzuki Jimmy in fact ndagira ndauria ati koguo na ni moi when it comes to cars airetu amekwa thiko ici ni marasimenya muno marasimenya wanazijua na go si profile ni marasi profile aicho mental issues kira kira wakagia wendari onaki matimakaga ndari na ngari iyo ewo atiriri ukimona agerenda guthi handu ni arathie tu na nduthi wega no ni ararakarira muiretu muratawe wina boyfriend urathie na Suzuki Jimmy no na ungikona ukuitwo na nduthi ri umenye ucio na thina marahutanio ciande gwa ciande ni mathia na nduthi ndakwira oguo ucio manyitanite o sako kwa bako la kuragwo ni thina ucio ngita harvesting ndangeingira nduthi atongite magetha eke orauga makwiraga no kama kuna taxi uraru weho kama kuna taxi mimi niende na ubabaridi no uri utari kindu aregete thiini wa thino ri kenywa kanweno igo enywa nduthi na akarutwo kundu gwitagwo kire haria hetagwo ati haria ukiingira babadogo haria mbere ni Kariobagi akarutwo Kariobagi akagerio Thika Road wamona gwa kwitwo na nduthi ukoregete kamwire tu ateiguagira thakate endete Ngai agira matano kana ngiri bypass athiete haria kiria Scarlett safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka na mentor riu hindi tukamenya gutigithurana maundu macio especially spiritual na maundu maria turona na maitho maitu ukona na maitho ma ngoro ndu maria tukiona na maitho ma ngoro na maria tukiona riu na maitho ma mwiri maitho ma mwiri they always make us weaker they will make us weaker because ni wona maundu magakunanga ugacemania na maundu magaguthutha ngoro ugacemania na maundu by the way ona undu ringi ona utaima waku ona undu utakuhutĩtie directly hau ukambia kuyuria na kai kweri titheru zeno Ngai no aturaga ni undu wa undu uria wona waikirwo kambiriria guthangania ugithangania no ni turerwo wega wa Jesu rekio tuigane gwigikeno kana gwikieha andi tondu iguru ria maundu mothe ri iguru ria maundu mothe wi mwitikia ono gya gwitikia Musa ari kuo wage gwitikia Musa ari kuo ona wage gwitikia ati Joshua ni arugamirie riua andu monane ndika no horo cio Joshua ni arugamitie riua tigetha andu mahure mboco aca mambe monane arugamitie riua andu moragane manyita ona iko ndwitikitie oguo ona iko ndwitikitie ati Daudi hindi ari nyumba iguru kira la mutumia ni agithamba macio mothe ndwitikitie ndwitikitie macio mothe otuike tu okire witikitie ni atiriri ati Jesu ni akuire te Jesu ni atia ni akuire na agithikwo tena agikatia na agithikwo chokera na agithikwo na thiko ya gatatu akiriuka na riu aikara gite-ini kio rio gia ithe we mwene undu ucio othe ni muiganu macio mangi ni story ucio niguo wina bata ucio niguo witagwo witikio wa mukristiano ati Jesu ni akire atia ni akuire na agithikwo na akiriuka na akiambata manyita nio twitaga ascension agicoka gwa ithe manyita na ni twatigeirwo roho mutheru ndatuikaragie raiwe ono ngia gwitikia ati Musa ni aguthite ihiga uri ateritwo kana ati anga ciana cia Israeli anga ni ciatemeirwo njira weru-ini
werũ-inĩ anga ciana cia Isiraeli hĩndĩ ciarũmĩtwo nĩ nyoka Musa akĩrwo arũgamie nyoka ĩngĩ marora makahona no Ngai wa matu-inĩ kĩrĩkanĩro kĩu ndetoĩ yes ona ũngĩ agwĩtĩkia atĩ Musa he hĩndĩ arĩithagia akiona kĩhinga kĩrakana mwaki na gĩtirahĩa na kĩhinga gĩkĩmwarĩria maruta iratũ handũ hau ũthiĩte nĩ hatheru nyĩte nĩ hatheru yes atoro kĩrĩkanĩro gĩtikĩandĩkaga maũndũ mothe ndĩciragia Musa ona kĩhinga gĩtarahĩa na nĩkĩrahĩa nĩambĩte kwĩyũria ĩrĩ na kũu gũkũ yes maĩ makuma kũ tohorie kana njathe tĩri kĩiga mũgambo we nĩ waimanyita rĩu ũthiĩte ũguo harĩa hanyu hĩtũkĩire barabara ĩrĩa yakumĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa ũrĩa ĩtagwo wa kĩ ũrĩa wakumĩra kũrĩa gwa kahũa kwa Kamĩitũ ũthiĩte ũguo ũkona kĩhinga gĩgĩakana na nĩkĩo kĩegwatia kĩemundia ũkaruta thimũ ũkĩgua kĩhinga gĩakwa tiga ũtinda ũkĩhũra thimũ ona kĩo gĩeka rĩ iratũ kĩaruta ũrenda kũhũrĩra andũ a mwaki thima mwaki cia Kĩambu ũmere gwĩkĩ kwĩ handũ kwĩ kũndũ kũrahĩa ũigue kĩhinga gĩakwa wehorera ũrĩa mũthuri na ũguo nguĩrĩrie twarie ona kĩrĩa gĩeka rĩ tamba ũrute iratũ tondũ hao kinyĩte nĩ hatheru kono ĩkorwo ndwĩtĩkĩtie macio mothe rĩ na wĩ mũkristiano rĩ ũrorererie tu tondũ tũtikahonoka na tũtikahonokio nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ aca tũkahonokio nĩ wĩrutĩri wa Ngai we mwene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩorotereirie Jesu ũcio mwambe is as simple as that nĩguo gĩkĩrĩkia ũkĩmenya ũguo rĩ uhoro ũyũ ũngĩ ndũgĩtigana naguo hii ngina wacana naye takuwa ukisema ni kama ni story tũgũtinda ũkĩũria atĩ Jakubu araire atĩ ũtukũ mũgima na Lea na ndamenyire kana nĩ onake nĩ amenyete ithe amwĩkire ũguo nĩkĩ kaĩ mataririe Lea ndamwĩrire nĩ niĩ kahora mũthuri nĩ niĩ kana kiuga tinie tinie handũ ha ũguo macio mothe gũtinda ũkiuga icio ũgĩthangania tene story cia njamba ciathire cia ikũrũkire rĩ we ũkana gũkũ mbere wĩtĩkie kĩrĩa wĩ kĩho Jesu nĩ akuire agĩthikwo na akĩriũka thikũ ya gatatũ na akĩambata na nĩ atwĩrire ũrĩa wothe ũkwenda kuona ithe no nginya agerere harĩ we rĩu we tũra ũgeraga kwĩ mũhunjia wanyu na nĩ njũĩ waiga kwendaga kuga o ũguo ngweanaga ndeto icio ciothe nĩgetha njuge ũguo no wega no ikara ũmenyete atĩrĩrĩ utegera kwĩ Jesu ũngĩmwona ndũrĩ hingo gũtũngana na ithe we gĩtũre hau ũgereire kwĩ mũhunjia kwĩyua na agakũrĩia mũhunjia wa kũrĩa kĩrĩa wa kũrĩa Nigeria ũraigĩte Arsenal ndĩrĩ hingo ĩkoya kĩrĩa gĩkombe rĩu erirĩte tondũ nĩerĩte nginya atumia matikahikĩre andũ a Arsenal ndagira ndĩraiga atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ara-apologize rĩ korwo Arsenal ndĩrĩ no ya gĩkombe rĩ angĩraigire atĩa ũrathi ũcio wake anetwo nĩ wa Ngai na mbara ĩrĩa ĩkoragwo ya kũbahatica ĩno wonaga gũkũ ya kũbahatica hiare nĩ thea ona ũngĩgathikĩrĩria maragia mekĩ me rũthingo igũrũ matiaragia mena ũma maragia me rũthingo igũrũ aũiguaga atĩ anga nĩ anabii anga nĩ maratwĩra anga ciathire kwahota nĩ gũkũgĩa mbura nene mũno rĩu acio rĩu gĩikare ũmenyete ũguo nĩguo kũrĩ korwo ũcio araugĩte Arsenal ndĩkoya atĩ Arsenal nĩ nume tĩ ndĩrĩ hingo ĩkoya gĩkombe ĩragĩcoka ĩrakĩoya yambĩrĩria gwetha njĩra ĩngĩ ya kuga oi Ngai asante
Maru. Ndio huyo pale basi anasema hatalia tena. Yes. Akiwa na Yesu ndani yake hatalia tena. Lakini kulia Kenya hii ni constant. You should not try to provoke us. Na kana gotu atiri. Tigo etua. Korera ri. Yes. Ona ugete ndo korera na uge we na Jesu. Especially rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo marriage rĩ. Wa ukorwo no ukurira. Ni ukure? Ni ukurira. Korera ni ukurira. Utalia kwa sababu ambaye uko naye pale naye hamtabui Kristo. Yes. Hamtabui pale basi. Tondu he hindi njirigite kuigua mundu ngekiuga guku ati murume okirire utuko na agitumira 2,500 na githaria message imoire yake ona wireta Jesu ndukurira ringi na githito kinyo ugatigera ndura confirm it ogithie to wana ciringi 3,500 thimo-ini ukakora ni ciringi 1,000 Ogariguo na ndrona message ne umire ne athire. Yes ne rucini we wakira we uri atirire he wathie kuriha no cio riu athiaga kuriha akiona ne kwandikwa ati ndari na mbeca ciake cia kuigana akiriu aci ndirakiri na indo wanyita akihura kwa Safaricom hende Safaricom kuoyagwo thimu tiriu matwikireire AI akihura akirwa kindu thaa 9 na ndagika 27 nicio tukuri niguo ratumeire ng'ania mbeca cigana ona kama mana ihenya akiona ng'ania ucio ni murume akira Safaricom ni sawa akira Safaricom aya asante ashukuru si unaenda kulia ona wina murigitire wina Jesu waku ri ukwakorera niki nyokorera na ithe ti wa thimu ore halo hello wakimakia no ujeke oguo Ngai kerari horo wake no nyitambia ciakwa mawitumire Ngai utuko ndiende toro riu ni ndeto iriku warokera rucini ati ndarokera ndeto iriku na ni uratumire 2,500 thimu-ini yaku tareke ngwite nginya kura thimu ra urokiriraga ni urerite Jesu wina murigiti kurira ringi menya tu uretereire guthii gwika kindu rathii kuriha nakio na tuo aretumira nawe wikiraga password nginya ya ritho ati ona ngioya ndangihota kuhingura yo thimu. She was not a lesson. Yes. Yeah. Yes. In Kenya, in this life. Yes. Gwikara withiini wa hali ya kulia ni kama constant. Yes. Tondu na wicirite hindi ukiri mukenu uguo hindi uraigua maica mathiete wega no kuributhuka kiundu ukaigua gia gucuca ngoro. You can imagine na ni ngiraga ngeuria ati na andu aya marutaga athuri ta acio ku tondu wega turiuria turuvena tumuria andu acio marutaga andu ta acio ku ati muthuri uretumira mbia ciaku utuku acio akire muici la moi karamu yo sawa aretumira pesa ciaku utuku na ni ciaku ati mesere wekaga riu ndio ni ahota gwitumira riu gwikira ma password to ere mbere ndukiuwi utarakimenya ati mundu ucio no eke oguo na wahura kuria ukerwo nene mno na wamuhurira akenda kuruga no kambiria kurigwa atiriri na tondu na muigua ri kaya arokirire ati na aretumira na aroya thimu na aretumira na aracoka aratharia nginya message we ugiukira uguo gathie maundu-ini maku wina kaundu ka 2,300 ukageria gutuma kuria ukerwo nduri na mbia na ni wohairwo nginya indo yes wohairwo nginya indo wi hau na muhurira ona ndaratu ucio tari undu aca na ndio kuigwa kwira riu we na wacirwo na ringi ni umakagia muno riu 2,500 ni mbeca riu ciakira ni wamenya ndatwarire mbeca cigana gwa thoguo we ndicio 2,500 ukihurira riu ukuhuragira Safaricom magwike atia akima riu riri na riu kimenye uria ngwika tondu ona ni nguhithitie indo ni kuriha ndi haha kurihira ni ndathie ndona ndire mbia ongana ngitumira ni ko ni gutonga ndi mutongu nginjethere no ko ni 1,000 basi aba ume hau aba
Leto veire to veire usiku wa manane. Yes. Wakati hakuna mtu ambaye alikuwa anasikia. Ashika simu yako. Yes. Akaangalia iko na pesa ngapi. Ito no nginya kiambia kimenye. Koguo ndiye kwambita guthie kura gwa kurorera balance. Ona nikiona ina ki. Amenya haha kumutigiria gikingi. Yes. Ndani nguo 2 na 5. Mutigiria gikingi na no korwo atigirie ciringi 7. Atigirie ciringi 7 icio ingĩ ciothe. Auga ati weko kumenya umothe ri kumenya gutie kundu guthiaga. Mbeca ni gukorwo cioneka. Nĩ ngwĩka atĩ we nyandĩka thirĩ we. Na magaikarania me sawa. Megũgĩka atĩa? Megũgĩka atĩa? Atĩ ũkaigua mwe atĩ ndarĩ na kabata ndiramenya ona ingĩgwĩtia ndũngĩnengera. Ona noko ariama noko ndirakũririe kana wĩna mbia ithi ndũkĩranjĩrire ndũrĩ. Ona hĩndĩ ndarutire 3,000 na ndwamenyire. Ũrĩa ũkoragwo wĩna indo. To rĩngĩ nĩ mũtumia wa biacara wa kũhũrithania here and there. Yes. Wacoka watuĩka atĩ nĩ wathiĩ nĩ weka atĩa? Nĩ waruta mbia ciake na ndũmwĩre. Ndwara no ũkĩrute ũcoke wĩke atĩ ũtukũ ũcio mwĩre. Kĩmwĩre na rĩu rĩ he kaũndũ ndĩnako kahiũ mũno. Na nĩ njoire tũindo twaku ũkiuma. Endaga ũkiuma. Agatigwo akĩnegena. Arĩkia gũkũhe cai na ndũ gũkira kĩndũ rĩ. Oya igoti. Oya igoti rĩu ũkĩringa mũrango kamwĩra atĩrĩrĩ. Na he kaũndũ ũkuona na hau. Akuria kare kwa nĩ ũkuona we. Kenya kwaria na thimũ. Tũkwaria na thimũ. Wakĩmenya no arĩ kũhũrĩra akĩrĩraga. Ũkaigua thimũ. Ngai. No njeke ũguo ma. Githĩ ndikwĩrire kaita gũkũ prepaid ithi wendi ku prepaid. Ndĩriko prepaid. Nĩ ũhoithirie nginya ũgĩka atĩ. Ũkiuma. Andũ metuaga wega mũno na nĩ ehia. Rũcinĩ hau. Nigetha atĩ twambe tũhoe nigetha thiĩ nyone kana nyone. Ngai ũtũhe mũthenya mwega. Mũthenya wĩna umithio. Twetiganĩria harĩwe na harĩ mũrũguo Jesu Kristo. Ũngimoka mwega na he kaũndũ ũkuona hau. Ũngima. Ngethikĩrĩria maita maingĩ ti cia athuri cioyagwo. Aca. Athuri nĩ cia atumia nĩcio cioyagwo. Athuri ciao kũngĩtuĩka atĩ wĩ gathuri kanyuaga na gatiĩkaga atĩrĩ. Gatigĩtigaga kĩndũ rĩ. Nĩ ũkoraga mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ ũĩ kũhũra tero. No ũngĩgĩtuĩka atĩ wĩ mũthuri responsible nĩ ũkoragwo na password mũtumia atangĩka atĩa atangĩmenya atangĩhota kũingĩra thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa kwamba ningĩ kwamba gwĩthemana na makashifa ma andũ aya nao metuire atĩ no nginya makwandĩkagĩre message ũkamba gwĩthemana na marĩkũ macio na nĩkĩo mĩkaga sure atĩ ona password ĩrĩa wekĩra rĩ ti ya ciara tu aca nginya ritho ya ciara nĩ ya kũhingũra main ritho nĩ WhatsApp. Ina patani ina combination ya numbers nginya doti. Koguo na kũmundithia kĩara rĩ ndagwĩ kũndũ atangĩtonya nginya kwa M-Pesa nĩ ũhingĩte kĩ app ĩyo. Koguo ndangĩkinya kũu ũgagĩtuĩka atĩ ndangĩkĩhota gũkĩruta indo ciaku. No athuri ona ũngĩũrangĩrĩria haha nĩ ũkũigua atumia nĩ makayaga kaga wakwa aingĩrĩria akĩruta 7,000 mana ciarĩ cia kĩama na twathiaga kũgũra indo cia kĩama na tũindo ona ũngĩinũka natuo twĩkaci ũngĩinũka natuo twĩkaci nĩ ũgũkora mũthuri nĩ emana nawe ũguo akũra ikĩngĩ 2 wakenda wagĩthiĩ magũrũ rĩu rĩ tondũ rĩthiaga magũrũ wĩna mbia no tarĩ na ngũthia nĩ inyuĩ ngũthiaga gũthũkũmĩra inyuĩ ndĩrathiĩ gwethera akĩmani ndũkanecirie ngũtũra njagĩte mũthenya wa mweri warĩa wega nĩ rĩkanjarĩra onawe mbaĩthe wĩ ũndirikane na ũgaikara wega tũmathĩna tũtũ twĩ natuo ndũgatũririkana ũkarĩa ũrĩa thũng'ũng'ũ irĩaga nĩguo ũkarĩa tambia kwĩruta kũrĩa na mĩtĩ iko rĩa gũkuĩte ngũ igĩrĩ nĩ iyĩte mĩtĩ ĩrĩ
Ruta kore la mite to saina. Ako abio kuruta. Ni ule wale akagauro. Seafood. Rura kiroka rigo kumwira atia. Iko ke goro gorua. Kidi. Ukamurengera thimu. Akahura. Ukarega kuoya. Atigana. Na waini aguka tu. Nago kare kiona no kana kanyama. Eguka tu. Wewe taruga igaka. Rutigo tura twagite. Ruga igaka. Tene jura igwa umenete. Ndiko manete ni. Ndio akirehera ciana cia kunyama. Awe ote kuria. Ndi kuria. Keruga. Kumienda. Keruga to kuria na ciana. Ngiona ndwagu kuria riu. Koro besa da mundu akaiga besa nyumba mundu hana gataikaraga na ici nyumba. Arakenegera ni ureritwo nyihanyihie witi. Akabia tax. Oya me kuruganio. Na reyete bia. Ira girigere rosi. Ira girigere. Athi okala kanyama kanuthu. Ira okala kanyama nuthu. Akure omurugire. Ari okuruga na aruga iwa ikore. Kai waiga bio ndukuria. Ona kama ndukuruma ona gacumbi. Aciro ndukuruma ginya turoga. Ni mu makagia ri mwe. Ndikwa ndari ai. Tariu Jesu angiukambia ta icio na nikio we ongika nacio. Kone we haha. Nduri atuthie we muhunu ugagithitange kou. Mundu ikaraga guku nyumba ati wambia no uthire kuhitha kwa neighbor. Ai kai uyitwo maita maigana meri tu. Ona mbeca 2,000 hau methe ndungire kaihorere na ndungiuria nginya mundu ni ciaki no kuoya. Ndingithie maguru we na mbia na riri utari. No kondu ndinaciga hau ngithire naki. Ingithire maguru. Odi ngithie ngicionaga. Okanegera ai. Okanegera. Azoka iwiga ni akaegana ni thengio. Andikuwa ni ukuruga oguo guga ukomihuria mai. Aruga wega. Aruga wega. Kio gwetete. Okenagia mawaciro. Amerije zikaraga wega ai. Baya ciaku nĩ ngagucokeria Saturday no kuria kumenya we ndũngĩnengera. Ndikwenda gucokerio. Thi ndurakioire utahoe ni kuhoya urahoete no kona ni uranjire ndungirakenjirire ngunengere. Uroire na ndunamenya ngia ni cia kwira uriku. Atwaiga ati ndigake ati. Yari hau. Basi ndikwenda ndukanjokerie ni. Ngai wako koragwo imwe. Ngai wako koragwo imwe gati ngai. Au arari na koera ngai agwikirire tiki. Na kuongerere nyingi nigetha ukaigaga hau ngoya. Andu wakihithage muno. Yo husband. Ndari na ru. Aza. Nakuanagia iundu. Ndari ru. Ni aria mendagia bathi. Ni undu wa bata uria wiho ndagika iyo. Akora bathi gutire. Ukamuria kari ke bathi kerathire ku. Akora riu ri. We na githe ndwanjirire Jose by the ni kuingatwara ingatu. Ndamena ngarira ndereba ĩrĩa tũkoragwo nayo. Andũ a mwanake ingatwo thukuru. Ndĩragĩtũmĩire mwarimũ ũcio by the way ngiri ĩyo aranengerire. Ũrendia bathi. Ingĩragĩkire atĩa na bathi nĩ indo cia gũkũ thĩ tũgũkĩgũra. Ningĩ kaĩ twĩkĩraga nguo tũrakĩra nguo ihũre bathi tũtagĩthiaga wabici ithuĩ. Waziro wĩrĩgĩte gwakia nyamũ ĩyo rĩ. Nĩ mĩakagia tuo Sunday mũgĩthiĩ kanitha. Na to nginya mũthiĩ. Ndamĩendirie. No ndĩrona ta ngona wega Saturday by the way. Na athiĩ ona mbia akagũre ĩngĩ. Kana bathi. Na rĩkĩra mũndũ ũcio nake anyita tũbia ũguo. Maikaraga wega. Bro, marĩ ya ciothe. Thĩna o nĩ au.
Raithe ndiakwĩria acio raithe ndikwĩraga niĩ nĩ wagi ũkangiragĩrĩria kwĩraga nĩ wagi niĩ ta rĩu ũmũthĩ rĩ ugai nĩ inyuĩ muge kĩrĩa mũrenda kĩrĩa mũrenda gũtwarwo ugai mũthĩ ona no tũge kũruga tũthiĩ tũkarĩa mũkawa-inĩ tũrĩe ngũkũ na chips na katace yakwa na mũtikagĩtie kwagorora nĩ katace yakwa niĩ ũyũ ũrona ngwĩra riũa rĩa wega nĩ rĩkanjarĩra ũikaraga hau ũkamena kĩmeciria nĩ ũndũ wa kwaga hoyagĩra okahoyagĩra wahoera by the way maũndũ maingĩ no mahingũke ndĩnduonaga niĩ rĩrĩa ndĩ nacio ndigũtiganagĩria no ciaku ũhithaga na ndoyo ũtũraga ũririkanaga akuye ngiri igĩrĩ and you wonder how they survive. Yes, and they are there as good friends. Nake nĩ amũĩ wanajuana kwa sababu Waswahili hujuana kwa vilema. Kameme Classifieds. Mbua. Sasa anasema lazima nikuje kwenu. Yes. Naya. Na maũndũ marake mwĩrĩra rĩ no marĩa magituma mũndũ a follow in love. Follow in love todo having a man who is asking you whether you have eaten. That will naturally make you fall in love with him. Unakula nini? No, morning darling. Umeamka aje? Umeamka salama. Ndio ukiona leo. You are automatically. Automatically. Yes. And I hope that you had sweet dreams. Dreams in a maguta do that too. And a man who will wake you at night. Yes. Just to check on you. Yes. Saa 8 ya usiku. Yes. Anakupigia. Anakuambia hello. Uko aje? Go poa. I was just checking on you. In fact, wacha nikuambie, I have had one of my worst nightmares. Melala. Ndio muhikina no muhikiro aigwa worst nightmare gokera akoria. What is it? Okamwera, in fact I dreamt about you. Tini meota na wewe. Ati Tidaro ukigonywo moko waugambu ndagutha mundu ucio waugambu ndoraga mundu ucio na mbira nyuma nayo ndamugutha kabiru ka mutwe no mapenzi inakuanga msuri. No, there are things that leo ni hinya muno ngore njiraga rikumwira kurota ndarota Urakirota nake nĩkĩĩ kwĩsti iroto ciako hapo ararota nake hau ndũngĩmeta nĩ iroto iria ũrarota nĩ iroto njũru ciako hapo. Why waste dreams? Let your dreams take you far and wide. Yes. No, let me tell you. Ihinda rĩu twĩtaga rĩa wendo ũrĩa nginya mundu gwetwo Suleiman we atahotire gutariria ri gatagate ka mwanake na muiritu na riu tukiuga tigata ka mwanake na muiritu tondu maundu ni magicenjirie ni urakora athuri akuru ni maragia wendo na tuiritu tutu nini ithe tiguo na iritu ya nini makenda ki athuri ya akuru na anake ya nini makenda ki atumia ya akuru. Thank you. Riu ni uragikorwo na undu ucio no muremwo ni kwarania riu imagine ta riu ati we mwina uratana muthoni ati ukamukiria thaa 8 cio tukura mukiria wiha na ukiragio ni aramu tondu wakoma maundu maria me mutu waku na kinya kiroto gitingĩũka athirĩrĩ ũngĩrota ũrote ndui ndũngĩrota no gĩkoma nĩgetha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnogete meciria no wĩcetire aramu na mahinda-inĩ ta maya by the way wĩkoraga wĩ mĩaka ĩho wakinyia mĩaka ĩho wĩkoraga atĩ iroto iria ũrarota nĩ ũgĩtara andũ arĩa me thirikari-inĩ wĩonaga kũndũ wĩna tai wĩ podium-inĩ ũkĩmera ũrĩa megũthondeka economy na mabodru no ugekora muikaranitie na president akamuikaranitie nganao akamuikaranitie nganao undu cia muthemba ucio nicio rakirota hagakorwo hena hinya muno na gukira ati rucini ati uhurire mundu that can only happen between a young girl and a young man. And this young girl and young men are wasting their lives with old people. Nigetha mone ati mone ruiteki
kanyamu gakoria wasting your precious time. Yes. Hindira wagu ukona mundu urakuhurira rucine gukuria how was your night? How was your night? Muthuri mugonda ngikuria how was your night tondu areciria utuku wake na waku na wake ni ihanaine. Ni kwere that is his thinking. Yes. Ndetiguo na wendo muhurira ona kumuria how was your night. Asa Wasting all precious time. You know, undu wa gutwika ati you are there dating mundu agakia thire cha ikurukire. It's supposed to be one of the sweetest things. Yes. Mundu rakurio tu ona mundu ngikuhurira. On a weekday. Thaa inyanya kana thaa mugwanja cio tuko. Ukaigua thimu ni arira. Agakwira my dear uko wapi? Niko home. Uko nyumbani? Ndio nimelala tu, nimeingia kwa kitanda saa hii. Washa stima. Mwanyita. Washa stima. Ugakia thitima. Agakwira okay fine. Come to the door. Yes, I'm at the door. Agoka hithete mahwang oguo onugere otuko ukome. Leo ale mwana kataka onugere mahwa otuko akoregera mahwa agakohagi agakomumunya akoregera mahwa akauma gathi. You are watching a lot of soap. No, it's not watching a lot of soap. I'm telling this young generation. Ndagitira ngamara kire mundu. Ndagitira ngwesti we siwasi yakwa no gukwesti matamako no uyu. Mundu tari mundu. Uria kana mundu tabacio no yarona makihanika. Marakihanikira mundu tari mundu. No nginya korwo na mundu nigetha mamwanike. You must have been missing a lot. Yes, exactly. That's where I'm headed. That's exactly where I'm headed. That they are missing a lot. Maundu macio ndungikirwo ni muthuri mukuru. Asa. Ndakukira thai arutete mahwa ko thai nyanya cio tuku. Ndo kuria magurago. Ndio kuria magurago. Nagithiakuthari uhoro wa rwimbo ruru rwa Mubua I miss you. Nanyita. Yes. When you miss a person, yes, there is a lot that you can do. Yes. Na no igwa oke ababika. Ukiona mukona nani uri muona ri. Exactly. Yes. When hindiria watho wakena wendo urathana. Yes. Ni wendo urekatia urathana hindi urathana. Na ni wendo gatagati ka mwanake naki na muiretu no ni wendo gatagati ka muiretu na muthuri mukuru kana mwanake na mutumia mukuru. Yes. Ucio ni ukurema. Ucio ri gwira wandu na tukoragwo wendo ndukanahenio ni mundu. Asa he gap ni gain. He gap itakoragwo there is no love. Yes. Ti wendo uri genuine. Asa he difference ri we ikoragwo ikiriho. Igaikorwo ati ne de agorie rwari kana rubora rwa subu. Yes. Era muikisho ndina ngiri 40 muhuko. Njoketa ngora athika awe okaka magisi kuonia kwase gwikera Rahita. No ni hari wendo ucio tumaga ati ukaga ati ona no wage toro. No ukiri otuku uhenukwo. Yes. Yani nginya toro wage wone ri hatiri undu no nginya hure thimu iyo. Chukua simu na piga na kumumirira. Yes. Tado ugutikiri mundu ungi ura expect uri kou. Yes, hagoka mundu ta haha ukoneta muthoni ugu. Yes. Muthoni agicoka goka na box ya nguku. No to tutikire tuona ugu ni tukimenyaga. Gwita ndeno utia thapu thaigiri utire tuona ugu. Tondu tari we wapate riu ikara tuikarite haha no, we also used to do things. Yes. We also used to do things. No kuria riu utangigitaga thamaki eke undu ngihe thamaki eke kabo munyongoro ageta kigunyo giake uri utake gunyo to wata munyongoro awira uriku
We used to do wonders. Yes. Yeah. Ikarita kona security moka haha. Yes. Ageta muthoni wina mugeni hau haja. Yes. Ndio twa wendo le mundu cia naguo. Agakurehera no kono tuhwa twiri. Ni mamenyaga ati tuhwa twa nungira we mutumia dopamine ni ambataga. No kahota gwiciria wega. Meciria magathera. Tikuhurwo ni Chris aha ukaguruka. Na ni ga story kamwe. Oh, you need to look for a man. If they are not looking for you now. There go tezno. Atire crime yao. Atire crime. Ora utie mundu ro ngimera na ukuvara kuga ati ni muthoni wa njathire. Asa. Akorwo nake na ngoma mutwe. Are you that girl? I pursued her. Do ekiwa geke I miss. Yes, I miss you. It's a very strong word. I miss you. Yes. I miss you etuma mundu akaima Makueni. Akathia Eldoret. Yes. I miss you. Athie macemania no cio. Athie na mundu ucio. Uria mundu ucio akora kwatigete andu aigana. I miss you when it comes to matters of genuine love. Yes. It's a lot. It's a lot. Na mundu ucio no sacrifice. We sacrifice kweheana mweheanire ungi utari wona no ari ti maundu ma mande agurie aca mande agurie yo ni gain ona ni ahoragia thimu iri utari kindu akeingata wazu yakeingata kuna ile mapenzi ambayo sio mapenzi ya mchezo. Na ndio raigwa mukoso ucio wi thiini waku. There is a lot you can do. Yes. There is a lot you can do. There is a guy I know, and also to an extent ndekire maundu uria kwagirire. He had a girlfriend in Nakuru. Yes. Na it happened that gatagati-ini ga kiumia kigwa ndangĩũmĩrĩria nerenda gũthiĩ kuona mwendo ũcio wake na agĩkĩambata nginya Naikuru wanyita na aingĩrire ngari haha hetagwo Nyamakema agĩtonya ngari ahinga wĩra ũtarĩ wake wanyita kuria andikitwo no ahingaga agĩkĩhinga kĩingĩra matatũ agĩthiĩ nginya Naikuru na agĩkena mũno makĩria macamania na girlfriend na agĩũkĩra tene mũno nĩgetha eke atĩa acoke now the following day wanyita and it happened that magikinya guku ni acereirwo handu ha gukinya kuhingura wira thaa 2 akihingura thaa 2 na nuthu na ti kuhingura hingurire akorire gitonga giake kihingurite agitio savi ni wendo he had a very bad boss. Yes. Araigirira nuthu akorire mwene ahingurite ageria kumura nyumite na Ikuru thaici lesavi ani arona nguo iria arari nacio ira matasara viti bataire ko jeopardize wira wake maikire hesavi and that's how he went home. Yes. And later I came to realize that he never married that girl. Ona muvutithetie wira maisha man athiĩ to extent when somebody misses no kĩra nginya ũtukũ wena andũ mathiaga manathiĩ nginya na nyama nĩ thaa 8 cia ũtukũ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Uber ciarĩ tegithi taxi ũrathimũ harũ Karenge wĩ hau nĩwĩingĩte iko ndĩrahinga koguo he kĩndũ gĩtigarĩte hau kĩega he kanyama ke haha kaigana atĩa nĩ gakiro kamwe ũcio wa chips nĩ wangakĩhingĩte onake ũcio ndahingaga tene ta ciũrithania ũguo cierĩ cikorogocani no ũkanjũkĩte nĩtekawĩ aena tekawĩ agathire cio kwa mũingĩ ũmũmicĩte reke ngwĩre igakũmbwo wega na ikohwo wega mũgaikara thĩ wathiĩ mũrĩanĩre ũcoke ũinũke nĩ ũromũmicĩte akinya hau nake akora nĩ ahoririe thimũ na mũndũ arĩ cabi yangĩti ũrĩa arĩ cabi yangĩti
Omuka Mansai Mo Nakata. Ado yumo mode. It happened that I sat somewhere. Agikara thi. Na ciana ici citũ ciĩna mĩaka 20 gũcoka na thĩ rĩ, reke ndĩmete kuma 23 gũcoka na thĩ rĩ, nĩ igũtũragĩra ciana. Nĩ megũtũragĩra ciana. Ngwĩcia mental health rĩ, nĩ gũthiĩ yambatĩte. Na nĩ kwambata tondũ tarĩu acio maima hau rĩ, maima irĩtu aya erĩ maikarĩte tũtĩ-inĩ hau, ani ndĩ harĩa ũguo no ndĩrakĩigua marakiuga na akĩmarora ũkona indo nyingĩ nĩ cia kwĩongerera, ndwara mbutu njuĩrĩ cia kuongerera. Rĩu rĩ na yai nĩ kũru ona mũthoni hau ikarĩte na kamamenya ndarĩigua kamamenya ndiũĩ ka mũthoni nĩwe ngari ĩtagwo Suzuki Jimmy nĩ ũmĩũĩ? Korwo nĩ ũmĩũĩ nĩ ũgũthiĩte wega. Nĩ ũmĩũĩ Suzuki Jimmy? Nĩũĩ airĩtu acio njiguire makĩrana atĩ one of their friends ati boyfriend yake aragũrire Suzuki Jimmy. Mũranage sasa hiyo anaingianga aje? Ndio rocio ũngegirie. Sasa hiyo anaingianga aje? Suzuki Jimmy. Na Suzuki Jimmy nĩ koragwo ĩkĩrĩa ĩkoragwo hana ũngĩmĩta kĩ no ndĩmĩtire rĩrĩ G-Wagon wannabe. Nĩ to ya G-Wagon ĩngĩkanenehe kenda gũtuĩka G-Wagon, kenda gũtuĩka Jimmy Wagon aka G-Wagon. Rĩu no ĩtirwo Jimmy Wagon. Ta imagine makĩũrania atĩrĩrĩ sasa, are you serious? Akuna kwanza ka green kagwero gijakara alikuwa kwa Jimmy kwa Suzuki Jimmy akarege acio na yaratari cia kirindi na nĩ kwambĩte kũgiĩka igĩkaririka na Jimmy nĩ ũrĩkũ, Suzuki Jimmy nĩ ũrĩkũ. Nĩ kwambĩte kũgiĩka nĩho hakiri cokire cia coka o rĩmwe hua. Ndona nĩ ndakamenya nĩ ndakamenya. Rĩu ta imagine acio makĩũrania atĩ sasa na ingianga aje? Nĩgĩtigo kiuga ma boyfriend mao marathiĩ na GRE na GRE. Ucio nanyonire mũhiki tekweherio thĩinĩ wa WhatsApp group yao nĩ mekũmweheria gũkona boyfriend ũrathiĩ na Suzuki Jimmy. In fact ũrendagĩra ndeuria atĩ koguo na nĩ moĩ when it comes to cars, airetu amekua thikũ ici nĩ maracimenya mũno, maracimenya wanazijua na gũci profile maraci profile. Also mental issues. Lalu kira-kira makagia ndari onaki matimakaga ndũngĩmenya ndarĩ na ngari ĩyo atirĩrĩ ũkĩmona mona agerenda gũthiĩ handũ nĩ arathiĩ tu na nduthi wega, no nĩ ararakarĩra mũirĩtu mũratawe wĩna boyfriend ũrathiĩ na Suzuki Jimmy. No na ũngĩkona ũkuĩtwo na nduthi-rĩ ũmenye ũcio na thĩna marahutanio ciande gwa ciande. Nĩ mathiaga na nduthi ndakwĩra ũguo ũcio manyitanĩte ũũ sako kwa bako kũragwo nĩ thĩna ũcio ũngĩte harvesting ndangĩingĩra nduthi atongĩte magetha. Eke orauga makwĩraga no kama kuna taxi ũrarĩ wĩhũĩ kama kuna taxi mimi niende na ubabaridi no ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aregete thĩinĩ wa thĩna ũrĩ kenywa kanwa ĩno igũ enywa nduthi na akarutwo kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa harĩa hetagwo atĩ harĩa ũkĩingĩra Babadogo harĩa mbere nĩ Kariobangi. Akarutwo Kariobangi akagerio Thika Road wamona gwa kwĩtwo na nduthi ũkoragĩa atĩ kamũirĩtu ateiguagĩra thaka atendete Ngai agĩra 5 kana 2 bypass athiĩte harĩa kĩrĩa Scarlett
Ararwa toma eme hakuhĩ riko agĩrĩ arĩa meiguĩte rĩ kĩu wakora nduthi kĩrĩmani ikuĩte andũ itũroretie na kũu cio nĩ andũ a mataĩgithi ride ona marĩ nginya andũ ao na me ithũngũ maragia nduthi igũrũ Thika Road ũmenye ũcio nĩ Mũgĩkũyũ kana thiri no kĩũria athiĩte bypass ocio athiĩ magetha arĩe na nyue na gĩkĩngĩ acoke ningĩ ina mũgithi okorwo nĩ egũkĩrarĩrĩra ningĩ enyue nduthi igũrũ o gĩkĩngĩ kĩrĩa nairwo aiga nĩ aratigirie skundi ĩyo nĩ atigia manana skundi ĩyo kaiga mimi siwezi waste nini siwezi waste my time by the way no rĩu aya ũraigua mũndũ akiuga atĩ boyfriend yake aragũrire Suzuki Jimmy boyfriend yake atĩ nĩmaramenya ngari mĩthemba yothe aragũra Suzuki Jimmy nĩ acio nĩ mamakirie takira ndigana kai ciana citũ mani gũkorwo ci handũ horu nĩ megũkorwo na pressure itarĩ na kũrĩa rĩ ina profile tondũ nĩ profile tondũ rĩu ũrenda ona no ko mũirĩtu ũcio rĩu mũrata wao menake hamwe rĩ nginya makiaria ndeto teo rĩ ati yani unakaje na huyo jamana na hiyo ni gari gani sasa alinunua sasa unaingia gaje ara kama nake nake ne kwenda rutanĩria ngĩkora ile tu maramenya umekari mĩthemba ya ngari nĩ kwenda rutanĩria no gwĩcia ona girlfriend yake nayo rĩ ndinamenya Suzuki Jimmy nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo nĩ yakĩingĩra tondũ kugua arĩa mekwenda atĩ anaingĩra nganje kwa ngari kama hiyo nĩguo mekũranagia aingĩraga atĩa na agatuĩka atĩ settled thĩinĩ wa Suzuki Jimmy akuĩirwo hau acio na ithe ndũgũkĩmenya makĩrĩ mbere boyfriend ciao nacio makorwo na boyfriend ciao ti boyfriend yake nĩ ciao rũri ũyũ ũthiĩte one is never enough abatara mũndũ wĩna V8 na ũrĩa ũngĩenda Lexus ĩno njerũ ena iPhone 17 agakũgũrĩra mũndũ wĩna Suzuki Jimmy atangĩkũgũrĩra thimũ gũtirĩ gakari gagĩkua mahuti ũrera atĩ wĩ thĩinĩ wa kau atĩ rĩu mũthiĩte na nyukie mwathiĩ road trip na anake acio angĩ aca nĩ megũkwĩra msikam tumechange plan wambie ama tukapul ngari kau gakwetigakorwo atigakorwo na nĩ ngari njega especially ya mwanake mũnini ũreka atĩa ũreyaka ino rĩu nayo pressure ya social media na peers mekũiya mekũnyitwo nĩ mental health marĩitaga one by one tondũ maratwarwo teketeke rĩa kamũtĩ ũmenye pressure ũcoke kinyĩre mũirĩtu ũcio na akĩambĩrĩria rĩu pressurize Kandere na Kandere nayo coke tuĩke nĩ mwendete kai kweli ma Suzuki Jimmy mikĩre for sale G-Wagon wanabii Dara mbeba kwa jina hiyo gari na wewe ndo na gari wewe ndo na matimakaga rĩu umuragia what are you bringing on the table akarugama na iguru akakwira just look at me a whole investment ndio nimekuletea hii mwili kufika hapa usione hivi this is kuna vikitu imetumika na pesa imetumika na rahiga maitho kaigwa ruhuho nĩ mbutu cia kwĩmunda rĩrĩa njete kobe agacora raini Kenera Guinea, yes, your man.